agocwo kanitha murega thiini wa mwathani ngwenda ku welcome thiini wa service ya muthenya wa umuthi na ni ngwenda kumuthomera ciugo cia gututongoria iria cikuma thiini wa Philippi wa mbere kamuhari ga 6 na cirauga atiriri na ngakimenya undu uyu nama ati we uria wambiriirie wira mwega thiini wanyu ni akaurikia o nginya muthenya uria wa Jesu Kristo. Tukuigwa rwimbo rwa gututongoria namba iria njeru ni 35 na nguru 26 Jesu we unyendete. Jesu we unyendete ningurira hariwe iria bara inene nowe wakuhonokia ithagarine ciaku niye mundu mutheni honokia Ngai wakwa gitira moyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgito wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri no waku mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Nĩ ihinda rĩa praises and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ mũkenete nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũramũkaribisha mũno. This is a youth Sunday. Na nĩ request a youth othe arĩa me gũkũ mũtũ join praise team-inĩ tondũ ĩno nĩ youth Sunday. Can you join us kindly? All the youth. A youth mwĩhĩke mũhiũhe. Ndeithĩrĩriai akoĩ hakuhĩ na mũyuthi mwĩre aumĩre. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania We monene, we monene we wa magegania
wa magegania Shai mwathani wa theru Rĩu tũmetĩiria iriku Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Goshai Goshai mwathani Goshai Goshai mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Goshai Goshai garita Goshai Goshai mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Makofi kwa Bwana Yesu Wera irohyo Inera Jesu Nayoyo wakero de mwendete Nayoyo wakero ndĩmwendete Nayoyo wakero ndĩmwendete Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nayoyo tashetania de mwendete Nayoyo tacetagia ndĩmwendete Nayoyo tacetagia ndĩmwendete Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nekyo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nekyo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩngũmwenda Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nekyo ngũmũmbararia nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmwambararia nĩngũmwenda Nĩkĩo ngũmwambararia nĩngũmwenda Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Ambararia ĩkamwenda Jesu Oh Hey Ambararia Jesu Hallelujah Nekyo nĩngũmũgoca nĩngũmwenda Nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩngũmwenda Nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩngũmwenda Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Ngoro nĩwe ũngĩkatia Mũndũ agwĩte nĩ tondũ waku Wega wake akuire na kĩriũka Na wendo wake arĩ o naguo Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Gũtirĩ ũtendete kwendwo Onawe nĩwendete kwendwo Ona niĩ nĩnyendete kwendwo Wendo wĩ cama kwĩyũkĩra Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia 1, 2, 3 Jesus Hallelujah Pũrĩrai Jesu rũhĩ Mwathani agocwo Tũgũthiĩ mbere ya mahoya Twĩre Ngai nĩagĩrĩire Nenda mbele za Bwana asubuhi njema ya leo Ila Mwathani nĩagĩrĩire mũtũrĩre waku Tũkwĩra Ngai atĩ nĩtũĩ thirĩ witũ wa mehia warĩhĩirwo Calvary Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtirĩ ehia
tondu mehia maitu marihirwo mutharabaini wa Jesu. In the name of Jesus. Wewe mama tora moyo, wewe mama tora ine tojeso, wewe mama kai kanira ine vito, wewe mama foroli ine vito kai, oshine ro amore, toga tukana na dunia na merako elenena, tokyo ugate wewe mama kai, nyotoye leta igoro mono, godara na wade.
twenyihĩtie tũkiuga nĩ thengio na mate gũtirĩ tawe Ngai wakwa gũtirĩ ũhana tawe mũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Baba nĩ thengio nĩ gũtũkinyithia haha gwatagũtũhe kanya gako tũhete mũthenya wa ũmũthĩ Baba twamenya ti kwĩrutanĩria ti kĩo gitũ Baba no nĩ tha ciaku citũkinyĩire mwene hinya wothe amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo Baba tũngĩkũhanania na kĩwe ũtahananagio Ngai tũngĩkũringithania na kĩna wendo ringithanagio Ngai wakwa nĩ thengio tondũ na ma ndũhana mũndũ wa thĩ Ngai wakwa ndũteagĩra andũ aku maothe Ngai wakwa nĩ thengio tondũ we mwega na we mwĩhokeku Baba amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo Baba nĩ thengio nĩ gũtũringaringa Baba ũgatũhe hinya Ngai wakwa wa gũka nyũmba-inĩ yaku Baba tũgacokia ngatho tũkauga nĩ wega mũkĩrogoci Baba nĩ thengio Ngai wakwa tondũ angĩkorwo nĩ kwĩrutanĩria gwitũ Ngai wakwa tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa ti mbeca citũ ti ũthingu tũkinyĩtie haha no nĩ tha ciaku mwene hinya wothe amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo Ngai wakwa tũngĩkũhe kĩwe Ngai wakwa tũngĩgwĩkĩra atĩa mwene hinya wothe Ngai wakwa tiga twĩnyihirie mbere yaku mwene hinya wothe tũbuate mawatho maku na twĩke kũringana na wendo waku Ngai wakwa tũteithie ithuĩ ndungata ciaku Baba Mwathani mwene hinya wothe meka na mahĩtia nomo mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe Baba Mwathani mwene hinya wothe tũrekere rũciinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ Ngai wakwa gĩa gĩikara ngoro-inĩ citũ Ngai wakwa thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba thamaka kanitha-inĩ waku Ngai wakwa thamaka bũrũri-inĩ witũ Ngai wakwa Ngai tũtarĩ na twĩtũhũ mũtheri Ngai wakwa we are nothing Father and we can't anything without you Father we call upon you who is able Father we cry unto you because you are able Father you say nothing is hard for you to do Father nothing is impossible for you Father receive our glory honor and adoration
strong, Father. Kaine thank you mukero cia mukera giteo Baba. Ne thank you Ngai wakwa gutiri hana ta Ebeneza. Ngai mwene hinya wothe ririkana mangĩkorwo na njaa cia mĩĩrĩ Baba. Ririkana mangĩkorwo me mathibitarĩ-inĩ Ngai wakwa. Aingĩ nĩ mararemwo Ngai wakwa. Aingĩ nĩ mararehera arĩa aramarahihia Baba. No ithuĩ nĩkĩ tũkũhete Baba. No ithuĩ nĩkĩ tũgwĩkĩire Ngai wakwa. Tiga nĩ tha ciaku kĩgongona gĩtherwo mũkĩrogoci Baba. Ũhonio ũrĩa umananaga na kũrĩ we Baba. Nĩguo tũrahoera arĩa othe mangĩkorwo na njaa cia mĩĩrĩ Baba. Harũrũka wĩonanie Ngai wakwa. Harũrũka wĩguũrie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai wakwa. Harũrũka wĩguũrie igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ Baba. Harũrũka wĩonanie gwatona kanitha-inĩ waku Ngai wakwa. Gwatona gwĩ bũrũri ona kũrĩ andũ othe Ngai wakwa. Tũteithie tũtũũrie mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai wakwa. Tũteithie tũtũũrie harĩ we tũkwĩhokete Ngai wakwa. Because God, you are indeed faithful. You've been so good unto us, Father. It's your mercy, Father. It's your grace and it's your love, Almighty Father. We are here today. Receive all glory, Father. Gaya mukerogo shugutirio hana tae, Father. Mwathani mwene hinya wothe watona service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩiga mbere ya moko-inĩ maku Ngai wakwa. Wote magongona mothe tũkũruta mbere yaku Ngai wakwa. Reke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa. Reke twahwo Ngai wakwa wega waku ũtuĩke wa kuonekana Ngai wakwa. Mwathani nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo hena wendo ũtungata-inĩ ũrĩa tũraruta Ngai wakwa, ũgooci nĩ waku na nĩ ũkuonekana Baba. God, give us the willingness to serve you, Almighty Father, with gladness in our hearts, Almighty Father. Makĩria tũkwĩonania tũkwĩgocithia no nĩ gũkũgocithia mũmbi wa thĩ na igũrũ. Harũrũka ũtuĩke gũgũtũmĩra ithuĩ Ngai wakwa. Harũrũka ũtũtũmĩre because you are your vessels, Father. Use us, Almighty Father, to glorify your holy name, Father. Use us, Almighty Father, to be of impact to your people, Father. Show us and lead us, Almighty Father, according to your wish, Almighty Father. Watona tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai wakwa. Ngahoya ũgatuĩka maũndũ mega Ngai wakwa. Ona ũrĩa ũkũrũgama kũheana kiugo gĩaku Baba. Tuĩka wa kũmũtongoria watona kũmũtũmĩra Baba. Ithuĩ ndungata ciaku na ngombo ciaku tũkwĩnyihia rĩngĩ Baba. Tũkiuga nĩ thengiũ makĩria tondũ nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ithe witũ. Negũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wikindĩrahaga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Tuthiĩte na mbere o wega
Rĩu kahinda gaka tũkũgocithia Ngai na nyĩmbo iria twĩ nacio na tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ yuthi. Yuthi othe mumĩre tũine rwĩmbo. Mwathani agocwo. Ayuthi othe tunaimba wimbo ambayo si mzito, it's an English song. Ukai ayuthi na mwehiki. Mnaweza songea hapa juu ya tuache kuextend sana. Jeni tu mbele. Even this side you can come join us on this first line kindly.
mountains, blue skies, and the seas. Rainbows, Rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, Jesus, maker of them all. Summer, Summer, winter, autumn, spring. mountains, Mountains, blue skies, and the seas. rainbows, Rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, Jesus, maker of them all. Everywhere I go, I see you right there. In the beauty of nature, you shine all around. For you are everything, and everything is you. Precious Jesus, a wonderful wonder you are. Oh. morning, noontime, and the night. Voices, Voices, repeat melody. people, People, places, everything. Jesus, Jesus, maker of them all. morning, Morning, noontime, and the night. voices, Voices, repeat melody. people, People, places, everything. Jesus, Jesus, maker of them all. Everywhere I go, I see you right there. In the beauty of nature, you shine all around. For you are everything, and everything is you. Precious Jesus, a wonderful wonder you are. summer, Winter, out of springs, mountains, mountains, blue skies, and the sea. rainbows, Rainbows, sunshine, and the trees. Jesus, Jesus, maker of them all. nĩ thengio kwaya na yuthi nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo. Rĩu gaka nĩ kahinda kangĩ tũkũhoera ciana. Elder. Mwathani agocwo, mwathani agocwo kanitha, honokete rũcinĩ rwega, Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ciana, kai tuhoe. Watoto, njooni. Ona arimũ a church school makorwo meho nĩ moke. Na kanitha nĩ tũkũrũgama tũkwambĩrĩria na kumbũra wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu
oke gũkũ acirithia arĩa memona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo koherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo utagathira. Amen. Taomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa watoto hawa ambao umetupatia Mungu wetu, tukaweza kukulelea, kwa maana hawa watoto ni wako. Tukishukuru kwa sababu tangu walipofunga shule mwezi wa Novemba tumekuwa nao nyumbani na wamekuwa ni wabaraka kwetu. Tukishukuru kwa sababu Mungu wetu umewalinda, hakujakuwa na ajali iliyotokea hasa walipokuwa wakicheza. Tukishukuru kwa sababu tumekuwa nao na tukakaa nao vizuri, na sasa umefika wakati wao wa kurudi shuleni, na hata tunajua kwamba hawatarudi yale madarasa walikuwa, lakini wataenda madarasa ya juu. Tukiomba kibali chako juu ya kila mmoja wao, wakapata kibali machoni mwa walimu na hata machoni mwa wanafunzi wengine. Na tunaomba Jehova utawawezesha kuyaelewa yale ambayo watasomeshwa na walimu wao, na zaidi Mwenyezi Mungu, neno lako linatuambia kwamba utakuwa mwalimu wa watoto wetu na watapata amani tele. Tukiomba kwamba utawawezesha, utakuwa mwalimu wao, ukawawezesha kulielewa neno lako na wakapata kulitii, wakatenda kama ambavyo neno lako linawataka watende. Na tukiomba hata yale ya shuleni, utakuwa mwalimu wao, utawawezesha kuyaelewa masomo yote ambayo watafunzwa na walimu wao, tukiwaombea kibali machoni mwa walimu wao, na tukiwakumbuka wengine ambao hawajapata fursa ya kuingia kanisani, ukapata kuwabariki wao pia. Asanti hata kwa wazazi ambao wamewatayarisha hawa watoto wakaweza kuja kanisani ili waje kufunzwa neno lako, wakapata kujua kile ambacho unataka wakakitenda. Tukishukuru hata kwa sababu ya walimu ambao wamejitolea kuwafunza hawa watoto wetu, tukiomba ya kwamba Mungu wetu utawabariki hawa walimu na utabariki na familia zao, utawapa hekima hata wanapoendelea kuwafunza hawa watoto wetu, wakaendelea kuwafunza vile ambavyo Mwenyezi Mungu ungetaka hawa watoto wetu wapate kufunzwa. Wakienda shuleni kuanzia kesho, tukiomba kwa mazingira kwa damu ya mwana kondoo, na hata wanapowachagua marafiki ukawawezesha kuwachagua wale marafiki ambao watawaathiri kwa njia chanya na wala sio kwa njia hasi. Na yote yakitengenea Mungu wetu, jina lako takatifu litainuliwa na litabarikiwa. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Taenda tasku. Na ninaomba wana youth waje pia tupate kuomba nao. Wana youth. Wana youth, njoni. Haya, hamjambo. Bwana asifiwe wana youth. Najua ni kushangaa, nimeshangaa. Hebu tazameni nyuma. Tazameni. Mnaona nini? Ni nani walikuwa wamejaa kule? Ni nyinyi, sivyo? Tuna matumaini kwamba nyinyi ni kanisa la leo na kesho. Sivyo? Kwa hivyo mwendapo shuleni, vyuoni, mtuwakilishe vizuri. Sivyo? Haya. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru na tunaliinua jina lako takatifu kwa sababu ya hawa watoto wetu ambao umewakabidhi kwetu.
tukiomba hekima hata tunapowalea, tukaweza kuwalea kwa njia ifaayo. Tumetazama Mungu wetu tukaona kwamba kanisani hawa ndio wengi. Tukuhoya Ngai witũ atĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmarera, ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tũmarere ũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ tũkoretwo twĩ nao na tũgaikarania nao wega ihinda rĩrĩa matakoretwo me cukuru, rĩrĩa makoretwo mahingĩte cukuru, kũrĩ arĩa mararĩkirie form 4, ona kũrĩ arĩa magũthiĩ college, ona kũrĩ arĩa marĩ college, ona nĩ kũrĩ angĩ marĩkĩtie makollege mao. Othe Mwathani nĩ tũkũmaneana harĩ we. Ona tũkahoya Ngai witũ atĩ magĩthiĩ cukuru acio maracoka cukuru, ona acio marathiĩ colleges, atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nao, atĩ ona Mwathani no ũkũmahotithia gũthura arata arĩa magĩrĩire. Tukiomba Mwenyezi Mungu utawapa hekima hata wanapowachagua marafiki, wakaweza kuwachagua wale marafiki ambao watakuwa waadilifu. Tunaomba Mungu wetu hawataathirika na shinikizo la rika, hasa lile hasi. Tukiomba Mungu wetu hata wanapokwenda shuleni, utapata kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo. Tumeomba Mungu wetu tukakumbuka neno lako ambalo linatuambia kwamba wewe huwa unawafunza watoto wetu na wanapata amani. Tunawaombea watoto hawa wetu amani hata wanapoenda shuleni, na ukaweza kuwawezesha wakajiepusha na maovu ya kijamii ambayo tunajua yako vioni na hata shuleni. Wawezesha kuelewa yale ambayo watafunzwa na walimu wao, na yote yakitengenea Mungu wetu, jina lako takatifu litainuliwa na litabarikiwa. Na kuna wengine ambao wanatafuta kazi, tukuhoya Ngai witũ atĩ ona nĩ ũgũtũhoneria economy ya bũrũri witũ, ona nĩguo thirikari ihote gũ-create mawĩra, ona makambuni mahote gũ-create mawĩra, ona nĩguo ciana citũ cione mawĩra ma kũruta. Ona tũgagĩkũhoya Ngai witũ atĩ ũtũrekere mehia maitũ marĩa hihi matũmĩte gũikare ũguo gũikarĩte, ona nĩguo Ngai witũ tũhonerie bũrũri, ona nĩguo maũndũ mothe magĩrĩre. Kĩonekere ciana citũ kinya ona arĩa Mwathani makinyĩte ihinda rĩao rĩa kũgĩa na mĩciĩ, tondũ we nĩwe ũtũcagũragĩra arĩa wonaga matwagĩrĩire, macagũrĩre arĩa Mwathani ũkuona magĩrĩire, ona nĩguo mahote gũkagĩa na mĩciĩ mĩega na mĩciĩ kũrũgama wega. Monekere othe ona merirĩria magoro ciao, tondũ nĩ ũmoĩ Ngai witũ, ũngĩmahingĩria rĩtwa rĩaku itheru nĩ kwambarario, nĩ rĩgũtĩo na nĩ rĩgwĩkĩrĩrwo. Twĩtĩkĩtie Ngai witũ atĩ nĩ ũkũmweka wega na nĩ ũkũmagitĩra kuma kũrĩ njambo cia ũrĩa mũũru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Kahinda gaka tũkũhe karani witũ wa LCC atwanĩrĩre maũndũ marĩa enamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Just wave at me. Mwathani agocwo. Nĩ mahinda mangĩ mwega Mwathani atũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, mũthenya kiumia gĩa kana thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngai atũkinyanĩirie na agatũhe ũtugi wake na wega wake. Nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũyũ. Rekei tũgoce Mwathani nĩ tondũ nĩ atũhete kanya kau na nĩ Ngai mwega. Nyende hũgũkĩre ũcio ũngĩ mũikaranĩtie nake, ũmwĩre neighbor, ndenda tũrathimwo nĩ Ngai hamwe ũmũthĩ. Mũhũgũkĩre ũmwĩre ũguo, kwenda tũrathimwo hamwe nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Tũgũcokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Sunday nĩ twaraunchire theme ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 3:19. Tũringĩrĩrie ũhoro wa kũhera mehia maitũ na gũcokerera Mwathani, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtuohera mehia maitũ mothe
na nigetha mahinda magucokererio ringi ni mwathani na kuheo hinya mweru ni mwathani makinyanire kuma kuri we. Our theme is with us now. Reke tuthie tugithongoragio ni thimu iyo thiini wa mwaka uyu, na nigetha tucokerere Ngai na tumutungatire ni tondu niki atwitite thiini wa uthamaki wake, na ni thimu ya hinya muno na ni thimu ndikiru muno. Thiukiraga mwathani aguteithie nigetha ithie igikwaragiria throughout the year. Kiumia giki kiroka ni tugatongorerio githomo gitu ni district ya Mugumu-ini West, na kio gia keri ni tugatongorerio ni district ya Mugumu-ini Central. Uguo niguo magatutongoreria, na itanathie na mbere ni ngwenda kwamba kwamukira mundu ungikorwo okite guthoma na ithui ni rita riaku ria mbere guthoma thiini wa kanitha uyu, nduri wakorwo na ithui hindi in a service, ni ngwenda gukwamukira. Angikorwo wi gatagati-ini gaitu ni ngukwihoya urugame nigetha tukwamukire. Mundu ukite guthoma na ithui rita ria mbere, kindly stand up. Tafadhali simama kama umekuja kusoma nasi mara ya kwanza katika kanisa hili. Tunataka kuwakaribisha, tuko na wageni, tuwakaribishe na tukaribishe kwaya wakaribishe wageni. Tuna furaha kuwapokea wageni. Karibuni wageni wetu. Watu wote kwa sauti moja twasema, karibuni wageni wetu. Kwani tuamini, wageni ni baraka. Kwani tuamini, wageni ni baraka. Kwani tuamini, wageni ni baraka. Karibuni sana wageni, na kuna viti zenu hapa mbele. Karibuni hapa mbele, kuna viti zenu. Ndio tukimaliza hii ibada mtaelekezwa. Kuna card na gift kidogo tumepatiwa, tuihorerie details thiini wa card iyo, na thutha wa githomo giki he mundu kumutwara in the lobby nigetha muteithiririo ni our elders for more details and more guidance. Mwathani aturathime. Kuma kuri church school ni maratwanirira kwina graduation ya ciana iria ciothe cirarikirie class 8, na ni maorganizete graduation yao mweri 29 mwaka uyu ni kiumia giki kingi kiroka. Ni ciana iria ciothe cirakira gikiro gia kuma wana-ini guthie to the teenage age, nigetha matwaro thiini wa youth department. Na kwoguo aciari ni turorio tureke ciana citu ciamukire kirathimo giki thiini wa nyumba ya mwathani na ha kigongona-ini kia mwathani. Aciari marorio maregister ciana ciao na maritwa mao matatu mothe kuri treasurer wa church school Paris. Namba yake ni 0716723853. Turerwo twike ogwo gutana kinya muthenya wa kana, na nigetha mahote kwihariria ni tondu wa uhoro ucio. Na church school teachers ni maracokia ngatho ni tondu wa uria ciana cirathie ci progressete thiini wa muturire wao, ona kuma gikiro giki guthi gikiro kiria kingi. Ni maracokia Ngai ngatho, na ni Ngai guteithia ciana na kumagitira nigetha makire ikiro icio ciothe. Koguo aciari to note undu ucio ni witu. Nao youth nio maratutongoreria githomo muthenya wa umuthi, na ni tuona uria maratungata Ngai wega. Service ya mbere yuma njega biu, kiugo kiuma kiritu biu, na ni turetikio na kiria kiroka kirio na uritu ucio. Mwathani twagocwo from our youth. Tamahurire iruhi.
na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Ũmũthĩ thaa 8 mena back to school concert ĩrĩa ĩgũkorwo gũkũ kanitha-inĩ, na maroiga ũmũthĩ mekĩrĩte African attire, so every youth should be in an African attire, na nĩ mekũheana kĩheo kũrĩ ũrĩa ũgũkorwo addressete wega African to the ladies and also to the men. So can you up your games, our youth, because there will be an award for that. Nĩ marenda gũcokeria ngatho na kuga nĩ wega nĩ arĩa othe mararĩkirie kĩgeranio kĩao kĩa form 4, na nĩ magakorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho hamwe nao mũthenya wa gatatũ wiki-inĩ ĩno. Nĩ magakorwo na card caking for all the form 4 students who completed their exams. Magakorwo gũkũ kanitha-inĩ in the youth hall kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No ũhoro ũcio nĩ mwega, nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Naguo mũthenya wa mweri 5 February 2023 nĩ gũgakorwo na ordinances. Ici nĩ cia andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na irathi cia kũbatithio na kũbatithĩrio ciana. Magakorwo na ordinances mũthenya wa mweri 5 February gũkũ kanitha-inĩ, koguo mathiĩ na mbere makĩharagĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na Ngai no egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga. Nĩ ndĩramenyithio from the Women's Guild Fellowship itũ ĩgakorwo kuo mweri 27 nĩ Saturday ĩno ĩroka, koguo ona ithuĩ nĩ twĩharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda kwamũkĩra Elder Kahumbu atũtwarithie hau hangĩ. Thank you. Let's appreciate our secretary better. Njĩtagwo Njohi na nimeokoka, ngenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ĩro ũcio ũngĩ ũmũthĩ ũigwe wĩ mũyuthi. Abia huyo mmeketi na yeye na umjue. Nawe gomenyane na neighbor yaku. Nawe gomenyane na neighbor waku. Yes, in case of anything, it is you who is responsible over your neighbor. Ndina maũndũ merĩ. Wa mbere ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa the youths. We want to thank God for the parents. Nĩ tondũ wa kwa marao. Yesterday we were 14s for lodge. Na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega. Those are our youths, you can see on our screen. Nĩ mararĩ na ihinda rĩega. Before they go back to school, we were having a nice time with them. Ya kujienjoy. We want to say this as the patron of the youth, that mwana waku ndarĩ na bata gũtinda agĩthiĩ sitam, all the kingdom seekers that is here behind us kana destiny. We have all what it takes gũkorwo na ciana citũ. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ twĩna kĩrĩa gĩothe kĩrendeka nĩ ũndũ wa ciana citũ. Bwana asifiwe. Tutikwenda ciana citũ ithiĩ kũngĩ. Here it is their home. Na twĩna kĩrĩa gĩothe kĩngĩendeka nĩ tondũ wao. Koguo kaindĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mũyuthi reke participate thĩinĩ wa Thika town, na nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega. I want to say thank you to the leadership, the LCC, for the support and also the session nĩ tondũ wa go support ayuthi aitu. We say thank you. I want to get to the business ĩrĩa tũmĩte nũgame haha. Ndoka haha nĩ tondũ wa biacara ĩtagwo T.E.E. Theological Education by Extension. Ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa T.E.E. nĩ gĩthomo gĩtũmaga tũgĩe na theological knowledge, so that when rĩrĩa mũhunjia arahunjia ndũgakoragwo very far from the knowledge ya kiugo kĩa Ngai theologically, and more so nĩ teithagia for us to discover our spiritual gifts in our service thĩinĩ wa kingdom ĩgakorwo ĩ njega. Nĩ njugĩ ndenda twaranĩria toria ũcio ũngĩ nĩ wĩkĩte T.E.E. ũcio mũriganĩtie nake mũria kana nĩ ekĩte T.E.E. I want to humbly request mũndũ wothe wĩkĩte T.E.E. arũgame. Ko nĩ wĩkĩte T.E.E. rũgama. Yes, thank you. Ko nĩ wĩkĩte T.E.E. no karĩkia no ka graduate na wĩna certificate rũgama with a lot of respect and with a lot of humility. Yes. Rũgama angĩkorwo no ikaire thĩ rũgama kaindĩrĩ be studying
Thank you, Chairman Neguka. Chairman Negumu request. Anyway, the youths, I will request them to assist me. Give the chairman the one cardle, and you write for the chairman, and then you give to these people. Those who are studying, give them a cardle, give them each a cardle. Then chairman yagwaki a cardle yake with a lot of humility. I will request you, chairman, to yes, kindly light to chairman. Mahemudu igere. Each two. Na wa secretary heo na kekado igere. Na wa eldo we haha mbere heo. Kaisi athira. Okay. Ne make heo ko na igere he give that one. Not enough. There are few. Giko na igere, just give one to your neighbor, give one to Deda to asimarugamite. Secretary Vitonia hemo. Giko na igere, please give to our secretary and our elder. Alice one nini. Please get those who have to give one. Kindly. Okay, anyone else with the two? Yes. Give to our elder. Give Elder Alice there. Yes. Asio the marugamete magwatia kuma hesia mani gwatia your candle, and then recruit. If it's a family, recruit the two of them. Recruit about two. Recruit ya dwere. They know akanithoyo. Recruit them to the TE. Todo mwaki hoya kwa kuleore. Recruit about two. Yes, recruit. Kina mawara there have not done TE. They need to do TE. Recruit Ona recruit weri moke. Na wa recruit wane yo kado. Just come in front. If you are given a card, come in front. If you are given a card, come in front. Come in front. If you are given a card, na drop out into cometa. If you have been given a card, please obediently come in front. Na dukarege card. Don't refuse the card. Dukarege card. Waheo uke ha bere. Na uke na usio menta waku. Even Dennis from Catholic, yes, you do it. It is interdenominational. Thank you for recruiting Dennis for us. Yes, thank you. All of us. Thank you for recruiting even from the Catholic. Yes, thank you for. Just come in front, come there. Yes, good. Yes. To the altar, okay, in the altar. No la recruit akoro thutha waku, duka recruit no thie. You recruit and come behind. Yes, please don't refuse to come in front. Duka rege. Tugudo mohoro wa Ngai. Yes, wabugo. Let's come behind, go behind your person. Duka recruit no tigo thutha, be behind your person. Yes, recruit. Yes, Betty, you have been recruited. Wake up and go in front. Yes, I'm requesting the dropout. If you have started and you have not finished, come in front. If you are Akinamaura, yes, the dropout, come in front, kindly, with a lot of humility. Ogikono wajirieti na dole walekia ukabere, please. Kono wajirie ugitiganeria kindly. Ndiramuona mwe guko. Yes. Aya adwere ni magire. Ona bele to na do matekete TE we have in front of us. There are people who have not done TE. Please kindly. Mrs. Gachaja and Sege, they are here in front. We have people who have not done TE. Please,
You can select them. They are here in front. Kindly give them. Yes, give them the card. Give them the card. Yes, as the dropout come in front, we have obediently did it. Yes, give in front, give them. They are our leaders. Give them so that they go to class. Yes, give them. They are there. Mrs. Kibara is there. We have them. Give them the card. Give them the card. Mrs. Kibara is in class. They are almost graduating. Yes, they drop out to be in front. They need the power to continue. Chairman, kindly take over. Praise the Lord. We want to thank the Lord this afternoon and also appreciate the TE team. As you are aware, TE has been there in this church for a very long time, and in this parish we are like 30 years, close to 30 years since it was established. And in a church we have the apostolic command, so we feel that this training should continue. So as a church we have agreed that Elder James is the coordinator, so that we are able to follow up all the groups, those who started, those who follow on their side, and also to do the new recruits. And he's assisted by Dorcas Maura. Dorcas Kindre can come in front. So we wanted to be structured so that we can be knowing the people who are studying, what levels they are. So the two, Elder James will be reporting to the Kiama, and then Dorcas will work in the congregation. So we are requesting all of us, we support all of us, and even those who are reason don't have the candles, that it's open. I'm very excited that when we see the team where Mr. Karowe, the team that graduated with Mr. Karowe, Mrs. Dorongo, they did during the COVID, so it's a very flexible program. You don't necessarily need to meet physically. We need to leverage on technology, and it's a very good, it helps you to know the Bible, know the Word of God. It even helps us to know our church. So we are encouraging all of us to be part of this training. You know, one writer said, if you think education is expensive, you try what? I'll not finish, but I think you got what we are saying. So these are very good. And if in other churches, some other churches, those who have studied theology, TE, they even made pastors, even bishops. I know this week we had a very big discussion with one of the churches whereby they want to train all their church leaders in the understanding that they will be ordained. Are we together? Actually, even in Malawi, 2 weeks ago, one of our Kenyans who went to work there, he introduced TE in Malawi, and like 10,000 Malawians are studying TE. So this is a very good program, and you can be the church agent. I know, like our brother, Mr. Karowe, he's an international expert in horticulture. And even as you interact in those forums, Mr. Karowe, you may find you may impact so much through the Word of God, because we do mission in a very different way, through the preaching here in the pulpit, but even in our day-to-day activities, we can impact very much
by having the word of God that we learn in the church. So those are just the comments I would wish. Don't feel that you're not equal to the task, but there's a reason why you have picked that candle. So we just pray and commit you into your able hands. Our Father and our God, we are humbled in your presence this morning, thanking you for this time, more so for the TE, theoretical education by extension. You have told us your word, you strengthen us by reading and hearing the word of God. So as a step of faith, we commit the dear brethren into your able hand, as they desire and make a commitment to study your word, that your word will open their hearts, their mind, and more so it will be a way of taking the word of God to very many people in the church here and even in the professions, in the places that we work. Even those who have studied and those who are not able to finish, through this prayer, you'll enable them to actualize their dream of finishing TE. In Jesus' name we pray and believe. Amen. So, before you leave, ensure that your name has been recorded by Dorcas so that we can be followed up. Are we together? And as the day starts, let people know that you are studying TE. Mrs. Wawero, kifanya kazi pale uko kesho. Kevin, let it be an ambassador, be a champion. Usiwe unaficha kitabu ya TE. I would see when I was studying TE, I used to walk. Hata watu wale tulikuwa nafanya nao kazi walikuwa nawajua nasoma TE. In fact, they called me a pastor. Even I was not even an ordained elder. You know, when you're studying the word of God, it's very powerful. Even the people in your midst, wanajua unasoma neno la Mungu. In fact, people will tell you, can you pray for me? And you do that. Are we together? Thank you very much. God bless you. Tuthiete o wega, riu ni kahinda kangi tukuigwa tugithomerwo mathoma maitu meri mafuatanite. Mwathani agoco maritwa ngitwo John Ndungu, Jesu ni mwonokia wa ngoro yakwa. Tuguthoma ithoma ria mbere muri ibuku ria Yeremia 20 kuma 1 nginya 13. Ane tuguthoma. Na riri Pashuri muru wa Imeri uria muthinjiri Ngai, o ucio wari munene gukira aria angi urori-ini wa wira wa nyumba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akiratha mohoro macio. Nake Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii, akĩmũhererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamini, o kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio, Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pashuri, no nĩ Magori Misabibu. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake amarindũre amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithirie kuo na rũhiũ rwa njora. Ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia ngoro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda-rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. We nawe Pashuri
mwina andũ othe arĩa matũũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni, na kũu nokuo ũgakuĩra, na nokuo ũgathikwo, we mwene ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Atĩrĩrĩ, we Jehova nĩ kũgucia wangucĩrĩirie, na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩingĩria hinya ũkĩhota, ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Amu rĩrĩa rĩothe ngwaria nĩ kũgũthũka ngũthũkaga, ndwĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova, na ngatinda ngĩthekererwo, na ingiuga atĩ ndikamũgweta, ona kana njoke kwaria ngĩgwetaga rĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina. O tarĩ mwaki ũhingĩirwo mahĩndĩ-inĩ makwa thĩinĩ, na ndĩmũnogie nĩ gũkirĩrĩria, ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo ituanda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue gĩthĩngĩcania mĩario mekuga atĩrĩ, nĩ acukanĩrĩirwo, ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩ ekũheneka, tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. No rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe naniĩ, atuĩkĩte o ta njamba ya kĩmakania, na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ kũhingwo makahingithio, na matikahotana, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra ona rĩ. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, o we ũtuĩranagia andũ arĩa athingu, ũkoirũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, ona ngoro thĩinĩ, ta reka nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Inĩrai Jehova, gathagai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agũcokanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ. Akorinitho wa kerĩ kamũgari kainya kuma 17 nginya 18. Akorinitho wa kerĩ kuma kamũgari kainya kuma 17 nginya 18. Nĩ ngũmũthomera, rĩtwa rĩakwa nĩ Sara Wambui. Ngai atũrathime twĩ hamwe tũgĩthikĩrĩria ciugo ciake. Nĩ gũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu, ma kahinda kanini rĩ, nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũgathira. Tondũ tũtũraga tũtacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekaga, tiga marĩa matonekaga. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no ma ihinda, ĩndĩ marĩa matonekaga nĩ magũtũũra tene na tene. Mwathani arathime kiugo gĩake. Mahũrĩra iruhe nĩ gũthoma Gĩkũyũ wega, kana matinathoma wega. Aya, kahinda gaka nĩ kahinda kangĩ tũkũigua kiugo na tũkũrũgama na rwĩmbo namba 83 ici njerũ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ, mbara no tũkona na tũtingĩtũrio
tondu twina Jesu niarituhithaga ithagu-ini riake. Ngenaga ndamenya ati ndi mugendi ngirie gutwikania kiriti kia nduma nginye hari baba ngagirio maithori kuria ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Niĩ nĩnduĩtĩtwo gũtũũrĩra Jesu ũcio wandutire mũkuru wa nduma. Nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũraga mũtoria twehoka Mwathani tondũ tũrĩa ithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ matingĩtũtoria twehoka Mwathani tondũ tũrĩa ithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene tũirwo igũrũ matũ maya maitũ matirĩ mamaigua. Maitho maya maitũ matirĩ mamona na ningĩ twatoria nĩtũkona mothe. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Imakania cia thĩ wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku agakwehereria mĩtego nĩ mĩũma tomaya tumana nĩwe ũtheri waku. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga nginya thũmbĩ yakwa. Rekei tũhoe. Jehova nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona tha ciaku iria ũtũkĩrĩrĩirie. Nĩ wega Jehova Ngai tondũ wa gũtũrathima na gũtwenda na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mwathani tũkwenda gũkũhoya tũgĩikara thĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Hingũra ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha ũtwarĩrie kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Na niĩ ngũtigwo ndũgamĩte nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Jehova Ngai ndahoya ũkĩairie andũ aku na niĩ ũnjarĩrie na ũhũthĩrwo ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na nĩgetha ngoro cia andũ aku irathimwo na ciĩkwo wega nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na maroho marĩa maceraceraga rĩrĩa kiugo gĩaku gĩkwario na nĩgetha marehe distraction nĩmo tũkwenda kũrega nĩmo tũkwenda gũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We want to speak new atmosphere in this place in the name of Jesus. We want to call upon the Holy Spirit of God to come and reign in this place in the name of Jesus. We want to declare and decree it's not going to be as business as usual, but we declare that, oh God, you are going to minister to our lives today in a special way in the name of Jesus. Tukwenda kuhoya uhako wa Roho Mutheru
tukwenda kuhaya mwaki wa roho mutheru uke otwaririe no tutongorie miaraho eno ya umuthi na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na ni twacokia ngatho. Amen, amen, amen. You can take your seats. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Walio kule nyuma mnanisikia vizuri? Praise the Lord. Hallelujah. I know these are pure Kikuyu service. Elders, you're going to allow me to cut through Kiswahili, Kikuyu, and English. Praise the name of the Lord. Natuendelea kiona twina susuguku. I'll try to be in Kikuyu nigetha turathimanĩrio hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Robert ni honokete, Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa, thiini wa muturire wakwa, na nituthianitie nake karugendo kega, na ndimuonete akinjikira maundu mega ona akingiria ikiro kimwe akandu wa kiria kingi. Mwathani akumio. Ndi umwe wanyu. I'm from high level and I thank God. I'm also a theological student in Presbyterian University and I thank God I'm taking theology. Na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanitha ukihe such an opportunity, and Elder James and the church chairman and the entire elders and LCC, asanteni sana kwa kunipatia nafasi hii na nigetha twarie kiugo kia Ngai thiini wa muthenya wa umuthi nigetha turathime na twike wega. Bwana Yesu asifiwe. Hamwiri ndi muthuri, nimeoa, niko na bibi na mtoto mmoja, and I thank God because of them. They are at home, they are in high level, nikuo jikaraga na weekdays gikoragwo Gikuyu ndi thukuru, and I thank God because of them. Bwana Yesu asifiwe. Ngwiciria ni twamenyana. Those people who are members of this church, I believe all of you know me, and I thank God for every one of us. Praise the name of the Lord. Gwenda kwaria kiugo kia Ngai na njira nguhi muno ni tondu ndirakiona mathaa maitu no magithiangite na ndiretikia Ngai ni eguturathima ni egutwika wega. Bwana Yesu asifiwe. I've entitled my sermon today, Raising Above Discouragement. Praise the name of the Lord. Gara ukiro ucio ngi umwire nie ndigukua ngoro. Tariria your neighbor. I'm kind of those preachers. I'm like Reverend Gethiora. Nituguikara tugikiarangagia. Bwana Yesu asifiwe. I'm not in a lecture class. Elder, allow me please. Twaranirie na andu aya. Mwathani akumio. I'm not in a lecture class atiriu niguthikiriria mukioaga note asa. You know, I want us to have a conversation that is going to help us, that is going to help us understand what God wants with us. Praise the name of the Lord. I've entitled my sermon that Raising Above Discouragements. Praise the name of the Lord. Nikwa barara iguru ria gukua ngoro. Mwathani akumio. Ni tondu riria turi thiini wa muturire uyu kana riria turatura maundu ni maingi matukoraga. Mwathani akumio. Maundu ni maingi mokaga, ona nitukagirirwo, ona nitumenagwo, ona nitwaragiririo. Mwathani akumio. Na angikorwo ni hari itharaita ngoma hota gukomaciorize wega, angĩkorwo ni hari itharaita ngoma hota kuhuthira wega, na nigetha ikurukie ndungata nene cia Ngai ni discouragement. Praise the name of the Lord. Ni kuhuthira example ya muthuri urariho, na ndiramenya twina mirengo yothe guku, mirengo iria irari kuo. Hari muthuri urari horerirwo no ahote kwambata kirima, na strategy iria yahuthirirwo ya kunina muthuri ucio erirwo no ngigurirwo iratu njeru ndungiambata kirima. Praise the name of the Lord. Ndoeirwo kiboko akihurwo, ona gutiri undu munene wekirwo, no kuragwo uragirwo ki. Praise the name of the Lord. Taringaringa ucio ngi umwire ndugakue ngoro. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda kwaria ciugo nguhi muno na nguhuthira ndagika 25. Na ngiriki uhoro uyu ndiretikia Ngai ni ukorwo akurathimite na gagwika wega. Ni tondu angikorwo hari gacira mucukanio igukomaciorize, angikorwo hari mundu ukwendagira uru na ndendaga ukinyukie, angikorwo hari gacira angikomaciorize ni gagukuraga ngoro. Praise the name of the Lord. Ore wacemania na mundu ukamwira ndireciria gwika ona agakwira ai tita inywe mwikaga uguo kayute ayo we Ngai tawe. Praise the name of the Lord. Na kuri andu ma affectagwo ne ciugo icio, kuri mundu ngithie gucia nake kioneki giaku no kianza kiria agukugutha nakio. Praise the name of the Lord. Kianza kiria agukugutha nakio
gigagucokia thi wageria gwicokia hari orari ukaigua ndurahota ukageria kwe reconstruct rege ati wiyukirie nigetha ati warahuke ukaigua ndungihota. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ni woragirwo ngoro, ni tondu ni wathecirwo ciugo cia guturithirie ngoro na ukigua ciugo icio ni cia kuhatika na ungigacoka kwiyukiriria na uigue no hote guthie na mbere ni ukuoya ihinda inene muno. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kana maundu macio ndiraria timo makoragwo kuo. Ngai akumio. Bwana asifiwe. We uriwerwo ni mundu kiundu thiete gucia nake undu urenda gwika kianza kiria kuheaga ukaigua madingihota. Praise the name of the Lord. Before I went to school, I shared with somebody what I was thinking. Nitondo niye negeigua nede mwito. And when I went to share with that person, aje ile terera wewe kuraihu muno wewe gogoja wewe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndagothirwo na kiatiko ngeigua madingihota titanie. Bwana Yesu asifiwe. No njukire gukwira angikorwo wi thiini wa nyumba ya Ngai na angikorwo ni oe Ngai uria wagwetire we nduri hindi urikuwa ngoro uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni twathomerwo wega ithoma ria mbere na twathomerwo uhoro wa ndungata ya Ngai igwitwo Jeremia na twacoka twathoma uhoro wa ndungata yari thiini wa nyumba ya muthamaki yetagwo Pashuri. Mwathani akumio. Na kirikenio ni giatwira wega na twathomerwo wega turie mwanake ucio ruhi eku. Let's clap for that young man. May the Lord God bless you so much. Ni athoma gikuyu wega muno na we have fraud ndaigua word by word. Bwana Yesu asifiwe. Ndrenda tuthie kahora na tukirikio horo uyu itharaita riri ngoma huthagira ria kuraga andu ngoro no nginya turegane nario miturire-ini itu. Praise the name of the Lord. Na Pashuri ari umwe wa ndungata iria ciakorwo thiini wa nyumba ya muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ke Jeremia ari ndungata ya Ngai iria yarathaga maundu ma uria Ngai arenda gwikwo na uria Ngai arenda guikaru. Praise the name of the Lord. Na riria Jeremia arathaga maundu mundu uyu gwitwo Pashuri ni arigagwo kande nori niki irauga na ni tondu ni aiguaga uru ndaigua agikena gukirwo uria Ngai arenda kwirwo. Kirikanio giatwira atiriri anyitire Jeremia akimuha maguru na akimuikia njera na akimuhurithia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Njokire gukurathira andu aria makwendagira uru ona mageria gukuraga ngoro ona makunyite ona makuhurithie we no uritoria tondu wina Ngai. Uga amen. We have a great God on our side. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba yule mzee alikuwa rafiki ama alikuwa anajuana vizuri na Yeremia. Praise the name of the Lord. Nigetha umenye andu aria mangikuraga ngoro ti aria mari kuraihu nawe ni aria magukuhiriirie. Praise the Lord. Hau ni mwadora tutamwamaka. Bwana Yesu asifiwe. Kikurasho kiko kwa kabuti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kikurasho kikaribu na wewe. Biblia inasema ya kwamba mundu uyu ari munene wa thiini wa nyumba ya muthamaki na koguo nio Jeremia wega na nio wira uria arutaga. Bwana Yesu asifiwe. Njukire gukwira muthenya wa umuthi Ngai uria akwirite wike ikaga kiria Ngai akuhetio tungatage nakio tungata ni tondu mo tungata ni ngurani ni tondu kuri urathimetwo na kuheana kuri urathimetwo na kuina kuri urathimetwo na kuaca andu thiini wa nyumba ya Ngai kiria Ngai agwikiire ona woragwo ngoro press on. There is a blessing. Say amen. Praise the name of the Lord. There is a blessing unto what God has told you to do. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu andu ni aingi mari kuiguira uiru andu ni aingi mari ona ndureka wega. But if the Lord has called you and the Lord has given you that mandate, my brother, my sister, press on. There is a blessing. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu thiini wa muturire uyu andu aria matithagia mari okuo. Bwana Yesu asifiwe.
aria meraga andu ndungihota mari okuo na mari gatagati-ini gaitu na nio turigainie nao na nio tuthianagia nao niwe hakuwe uria atiriri ini nguthikiriria pasuri kana nguthikiriria Ngai uria arenda. Praise the name of the Lord. Taringaringa ucio ngi umurio guthikiriria uguthikiriria Ngai kana uguthikiriria murataguo murie wega ndukaigua mwitigirite muno ni ndetikirio ni elder murie uguthikiriria Praise the name of the Lord. Because when you listen to people, people will kill you. When you listen to people, people will bring you down. Mwathani akumio ni kuri andu matakwendagira wega uga amen. Ni kuri andu matenda kuona wikinyukia ikinya no riria waikara mubango-ini wa Ngai, Ngai no arehingia kiria enda kuhingia thiini wa muturire waku. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Gwenda kwaria horo wa maundu mana, just 4 things. Maundu mana riria Ngai arenda othie iguru ria gukua ngoro. What does God want? When he wants to raise you above discouragement. I want today to make you understand that there is no devil, there is no man that can defeat you if you only decide to rise above high their words. Praise the name of the Lord. Damu example ya muthuri ucio no ciugo tu wadahorirwo tero cio ngi no ciugo iriaga andu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. No ciugo iriaga andu. Mwathani akumio ona ndukuhurwo no ciugo igukuria. Bwana Yesu asifiwe. My point number 1, be honest, tell God how you feel. Point number 1, be honest, tell God how you feel. We can get that from verse 7. Verse 7, the Bible says that you deceived me, O Lord, I was deceived. You seized me and prevailed. I am a laughing stock at all times. Everyone ridicules me. Praise the name of the Lord. Bina sema ya kwamba Jeremia agekinya hado akeigua tithero mwathani ni wahenirie we. Ngai akumio. Muri mwathianie gathabari na Ngai ukona tarakuhingica. Bwana Yesu asifiwe. Muri mwatwana na Ngai mwakinya hado ukona na Ngai haha Ngai haha we. Praise the name of the Lord. Jeremia agekinya hado akira mwathani kai wake njetire thekagirirwo nginya ihene iranyururia gutire mundu uranyona ta mundu ni tondu ni akinyete hado akona Ngai ta muhenirie. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ nĩ tũthiaga tũgakinya handũ mĩtũrĩre-inĩ tũrĩ hatĩke kona-inĩ no gũtheka tũratheka. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ eheria fake smiles na wĩre Ngai ũrĩa ũraigua. Bwana Yesu asifiwe. Andũ nĩ hatĩke no nĩ maratũtheka. No mũndũ ũcio harĩa twarithĩtio nĩ mũtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia agekinya hado akiuga atiriri mwathani kai wakindekereirie I'm looking like a laughing stock. Bwana Yesu asifiwe. Ni ura imagine Jeremia akinyete hado akehituka uguo ihe ikamuthekerera. Uri wakinya umuturire-ini komete piu. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba Jeremia agekinya hado akira Ngai mwathani kai wakihenirie. I'm looking like a laughing stock. Ate niĩ ndĩrathiĩ ngĩthekagĩrĩrwo itũũra-inĩ. Ũndũ wothe ndauga mwathani ndũramũkĩrio. Bwana Yesu asifiwe. But I've come to tell you, press on. There is a blessing ahead. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio ona wathekererwo ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere. Mwathani akumio hena kĩrathimo kũrĩ arĩa matarakua ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Kai ugeretie maigano karemwo nĩũhoete kwa ihinda na ndwonete ma thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nimegwatagira kia hinya.
Praise the name of the Lord. You have to fight for it. Praise the name of the Lord. Blessings of God, you have to fight for it. Fight for your blessings. Praise the name of the Lord. Your blessings will not come very easily. You have to fight for them. You have to stand in for your blessings. Praise the name of the Lord. Wale wanafunzi ambao mnarudi shule lazima upiganie masomo yako. Mwadhani ya kumio damwera demoruto, and I know that I've in campus. If you don't stay well, oko inoka either okona maundu meri, either okona kirathimo nyitete oguo kana kenge okuwete na mwiri gia gutwara 6 foot ada. Aciari kaida uga uru. Aya. Elda kaida uga uru. Muti yake ndo amwezili azimuno. Praise the name of the Lord. I'm saying those guys who are in campus. I'm also in campus and I know the life we live there. Praise the name of the Lord. Na kama kwamba unarudi shuleni na una haja na maisha yako na masomo yako, ne ginyogiginyane maodo mesha mane mariukaga, but you have to say no because you know where you are. Praise the name of the Lord. Do you know where you are going? Ask them and don't fear them. Ask them, do you know where you are going? Nitondo nikore ayu di matora ato nikora toro. Nikore ayu di madia ato nikora diyo. It is up to you to stand with your own decisions. Praise the name of the Lord. Lazima tungangane ndio tupate kile ambacho ni chetu. Na gotire kirathimo kiona gwotoho. Na gotire kendo kionekaga toho motoreini oyo. We have to work. We have to persevere. We have to go through fire for us to be what God wants us to be. Praise the name of the Lord. Muthanya umetoirwo ni mwalimu witu. Is only in the dictionary that the word success comes before work. Am I right? Am I right? Am I right? So whatever you want in life as young men and women, you have to work for it. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Umepelekwa shuleni, umepewa kila kitu, imeripwa, everything is done, the ball is on your side. Work for it. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. My point number 2. Be obedient. Keep doing what you have been called to do. Verse 9. We can get that from verse 9. Oh Lord, I will not make mention of him, nor speak anymore in his name. But his word was in my heart like a burning fire, shut up in my bones. I was weary of holding it back, and I could not. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tothie na mbere na gweka kiria tweteirwo twikage. Praise the name of the Lord. Oyo ni undu umwe urehete conflict. Even in our families, even in the church. Ni tondu andu ni maremetwo ni kurugama haria meteirwo. Bwana Yesu asifiwe. And you find people going in ministry that they are not called. Bwana Yesu asifiwe. Ugakora andu marathie gwika maundu maria mateteirwo. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia onoragwo ngoro, Jeremia onarirwo ndatigitheirie gwika uria ekaga. Ni tondu nioi eteirwo gwika uguo na nioi ekaga wega. Praise the name of the Lord. Tarigariga mundu cio ngi omwire weteirwo ki. Every one of us in our lives, we have been called. Every one of us, we have a ministry. Every one of us, we have a praise that we can serve much better. Praise the name of the Lord. Nekuri andu makoragwo metitwo na mito mwanya mwanya. Nekuri mundu wetitwo akawara maundu ria magiyoni ni guikara. Nekuri mundu wetitwo tungata-ine muna. Riu ukoraga nekuri andu makoragwo metitwo na wetitwo tungata-ine fulani, no ni tondu ni warirwo hanini ugatiganiria. Ira ucio ngi nie ndigutiganiria. Praise the name of the Lord.
Nitokinyaga handu, Jeremiah was ready to let go of God and leave him out of all conversations. Jeremiah ni akinyete handu akaigua uhoro uyu ni undureire. And some of us who you see us preach, some of us you see us do some other works. It is calling. Unasikia mimi siwezi kaa. Bwana Yesu asifiwe. Oigua ngondo ugekururia, ukaigua I need to do this. Kama sijafanya hii sijaridhika. Praise the name of the Lord. Wewe teirwo ki? Niki Ngai endaga wike thiini wa muciĩ waku? Niki Ngai endaga wike thiini wa kanitha? Niki Ngai endaga wike nginya kuria murutaga wira? Praise the name of the Lord. This gospel belongs to us and our children's children. Praise the name of the Lord. Murimo wacemania na andu aria makoo maria honoku kanitha-ini, no wira-ini ti ahonoku. Bwana asifiwe. Hello. Praise the Lord. Are we together? Continue doing what you have been called to do. Be obedient. Jeremiah obeyed what God has told him to do. He continued prophesying. He continued saying what the Lord has told him to do. He continued doing what God had commanded him to do. Praise the name of the Lord. Rekei andu a Ngai tutuike andu megwathikira maandiko ma Ngai. Kiria Ngai aratwira twike tugekaguo. Kiria Ngai atwiteire tutungate tugathie na mbere na gutungata tutegutigithiria ni tondu ni hari irehi. Bwana Yesu asifiwe. Ayuthi tugicoka thukuru, rekei twathikire maundu maria tugukora maigitwo, ona reke tuthikiririe ciugo iria tukurwo ni aciari aitu tugithie na kou thukuru, ni tondu tukumatiga mecii na ithue tuthie tukendividari tugeke uria tukwenda, but at the end of the day ni hari irehi. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us to do what he has called us to do. To do what is beneficial to our lives, to do what is good for us and in our future. Praise the name of the Lord. Point number 3. Be worshipful. Know that the Lord is with you. This is one of the verses that is making me feel so good. Verse 11. The Bible says, but the Lord is with me like a violent warrior. Therefore my prosecutors will stumble and not prevail. Praise the name of the Lord. They will be greatly ashamed, for they will not prosper. Their everlasting confusion will never be forgotten. Praise the name of the Lord. This is one of the verses that is making me feel so good. Bwana Yesu asifiwe. Be worshipful. And the Bible is saying, but the Lord is with me. Turn to your neighbor, tell your neighbor, the Lord is with you. Talk to your neighbor, tell your neighbor, the Lord is with you. Praise the name of the Lord. Ona kwarituha, Jeremia ona arumwo, Jeremia ona anyitu o maguru aikio jera, Jesu Kristo na moro wa Ngai ari hamwe nake. Bwana Yesu asifiwe. Ona warirwo, ona wamenwo, ona kwahitana, ona maundu mamarura, there is God who is with you. There is God who will never leave you. There is God who will always walk with you. Say amen. Praise the name of the Lord. And Jeremiah realized that he wasn't alone. Praise the name of the Lord. I came to assure you and tell you today, tukiingira tugitwarithia mwaka uyu mweru, I want to assure you that you are not alone. Turn to your neighbor, tell your neighbor, you are not alone. God is with you. Bwana Yesu asifiwe. Jokira ukomeria gwire, ona kwarituha, ona kwahana atia, hena Ngai uri hamwe nawe. Praise the name of the Lord. At time I found myself in a situation that I was to answer very hard questions. And I would go to that meeting alone and face so many people and face a panel. And that panel was to ask you questions. Praise the name of the Lord. But I only knew one secret, that God, the Father, the Son, and the Holy Spirit were with me. Praise the name of the Lord. I want to assure you, you are not alone. You are not alone in everything you do.
In every situation that you go through, I'm assuring you, you are not alone. There is God who is with you. There is God who is ready to carry you. There is God who is ready to minister to your life and make sure you go out on the other side safe and sound. Praise the name of the Lord. Kore na gai ogokuwa kedaya. Ona waigerio mwakine. Kore na gai ogothiania nawe. Kore na gai ogokurora. Kore na gai ogogucokereria. It may look like it has all gone, but there is God who is going to put you back. Praise the name of the Lord. Jeremia aiguĩte agotiganĩria. Aiguĩte rĩu nĩ kwarituha. Na rĩu niĩ maũndũ maya mothe Mwathani, ona ũnjĩtĩte, ona ũhete kĩheo, niĩ nĩ ngũtiganĩria. But verse 11 it is saying, but the Lord is with me like a violent warrior. Praise the name of the Lord. Kwĩna Ngai wĩ nake. Kwĩna Ngai ũgũthiania nake. Kwĩna Ngai ũgũkũrutĩra wĩra. Kwĩna Ngai ũkũrũa mbara ciaku thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Praise the name of the Lord. You know, when people are in the church, they keep quiet so well, like they don't have issues, but I know there are issues that I'm eating you. But I'm telling you, there is God who is going to fight for you in this year. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu ambaye ataenda kudeal with everything else that will come against you. Praise the name of the Lord. And when Jeremiah knew that God was with him, rĩrĩa Jeremiah amenyire atĩ Ngai arĩ nake, ũndũ ũrĩa ekire no kũgoca Ngai. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twemenya twĩna Ngai mũthemba mwega ũrĩa wĩ mwena witũ, we are only left with the praises. Kũmũgoca, kũmwĩra nĩ agĩrĩire, kũmũcokeria ngatho, because he'll fight our battles. Praise the name of the Lord. When you know you are with God, it provides courage, strength for perseverance. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wamenya wĩna Ngai, nĩ ũgĩaga na hinya wa kũrũa mbara, nĩ ũgĩaga na hinya wa gũkinyũkia ikinya, nĩ ũgĩaga na hinya wa kuga nĩ ngũthiĩ na mbere tondũ there is great power behind me than you can see me physically. Praise the name of the Lord. There is God who lives in you. There is God who will strengthen you. Whatever God is saying, just take a step of faith and He will help you to move forward. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea tu ushukue hatua moja, uendelee mbele na atakuja kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia ahoretwo nginya haro ya mwĩrĩ. Tiga we waragĩrwo karega gũka kanitha no kauga ndigũcoka gũthiĩ kanitha. Jeremia nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo. Praise the name of the Lord. You know, we have Christians. Akinenwa kidogo anasema nini kanitha ndigũcoka gũthiĩ. Ni wa district. Uria ndĩraigua rĩ. Kenya behone. Ndigũcoka uria ndĩraigua. Praise the name of the Lord. Lakini Jeremia alikuwa ametandikwa. Mwathani akumio. Kiganio kirauga Jeremia anyitirwo akĩohwo magũrũ, akĩhũrwo na akĩrario njera. We utakĩrĩ mũhũre. Praise the name of the Lord. You have God, He will fight for you. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4, and my very last point as I conclude. Be worshipful. Praise God with your whole heart. You can find that in verse 13. You can find that in verse 13. Let me read for us. That sing to the Lord, praise the Lord. He rescues the life of the needy from the hands of evil people. Praise the name of the Lord. Sing to the Lord, praise the Lord. For He has delivered the life of the poor from the hands of evil doers. Praise the name of the Lord. May the Lord rescue you this year. Say amen. May the Lord walk with you this year. Say amen. May the Lord fight your battles this year in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa Jeremia amenyire ena Ngai mũnene wa ita, ena Ngai ũrĩ mũrũagĩra mbara ciake, atigĩirwo tu o kũgoca Ngai na kwĩra Ngai Mwathani ti itherũ nĩ wagĩrĩire. Mwathani ti itherũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũrũa mbara ciakwa. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiania na niĩ. In my ups and downs you will walk with me. Praise the name of the Lord.
Mwaka huu ni ombi langu ya kwamba Mungu akapigane vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba Mungu ambaye tunanena juu yake akatembee na wewe, akaone maono yako na akaifishe, na ili akatimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. When we praise the Lord, we unlock the presence of God to come to us. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Liria twagosha Ngai tuhingũraga igũrũ, naguo wega na riri wa Ngai ũgatũikũrũkĩra, na kĩagoka agatwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ twehoka Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ringa ũcio ũngĩ mwĩre niĩ ndirahotwo. I have God, you'll fight for me this year. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I was saying that when we praise the Lord, we make his glory to come down. Bwana Yesu asifiwe. And when you see people praise, it's to realize the keys that the praises unlocks. Praise the name of the Lord. Kwena mirango etangĩhingũka mĩtũrĩre-inĩ itũ nginya rĩrĩa tũrĩtĩkĩra kũgoca Ngai. Mwathani akumio. Kũrĩ maũndũ matarĩtũhanĩkĩra nginya rĩrĩa tũrĩtĩkĩra kũgoca Ngai. Kwĩna maũndũ matarĩũka nginya rĩrĩa tũrĩtĩkĩra kwambarĩria Ngai moko maitũ, tũmwĩre ti-itherũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Praise the name of the Lord. Ciana cia Isiraeli ciathiĩ mbara-inĩ, Musa ambarario moko igũrũ nĩ mahotanaga, moko magwa mageka atĩa? Makahotwo. Learn to lift God high and he will fight your battles. Praise the name of the Lord. Learn to lift God high and he will work for you. Learn to lift God high and he will go for you. Learn to lift God high and he will speak on your behalf. Praise the name of the Lord. Wakati tunainua Mungu, kuna sehemu zingine anafanya tuingie, watu wanashindwa tuliingia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twambararia Ngai, ona kũrĩ mĩrango arĩhingũraga, andũ makoranagia ũyũ nĩwe kana tiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanabaki wakiulizana ni yule, si yule, ni huyu ama si yeye, because the secret is praising and lifting God. Praise the Lord. The secret is lifting and praising God. Praise the name of the Lord. When you lift God high, he comes down. Are you feeling the feeling? Turn to your neighbor, tell your neighbor, when you lift God high, he comes down. When you lift God high, he comes down and settles your issues. He comes and deals with your problems. When you have lifted him up, he will come and sort you out in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Our president agethi agocwo nĩ ciana aiguaga wega nginya akauga nĩ ndagũrĩra thukuru ĩyo bathi, nĩ ndakĩra thukuru ĩyo dining hall, nĩ ndekĩra thukuru ĩyo kĩũndũ kĩna. What if we lift our God high? What is he able to do for us? Praise the name of the Lord. What if we lift this Jehovah God high? Agetwĩkĩra atĩa tũngĩmwambararia? Bwana Yesu asifiwe. He can do abundantly of what we can even imagine. Praise the name of the Lord. Please, my dear brethren, this year I'm requesting you again, learn to lift Jesus high and he will set your issues. Praise the name of the Lord. Tukijua kumuinua Bwana, atakuja ashughulikie mambo zetu. Mwathani akumio. Twamenya kwa bararia Ngai arĩũkaga agaturutĩra wĩra nginya andũ makarigwo nĩ ithuĩ. Praise the name of the Lord.
want to talk about just two things as I draw near to the end. What praise can do. The power of praise. Things that praise does. Yale mambo ambayo hufanyika wakati tumemuinua Mungu. Praise the name of the Lord. Praise recognizes the provider, God our Father. Praise the name of the Lord. He provides for us. Praise the name of the Lord. Daddy please nipatie na anapeana. When we praise God, we recognize He is the provider and He will provide for us. Praise the name of the Lord. When you praise the Lord in truth and in spirit, He will provide for your family. He will settle that child. He will settle that business. He will come and settle that family that has disturbed you for so long. He will come and settle the issues because you have just recognized that He is a provider and He can provide anything that we may need in our lives. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Let's learn to lift the name of God high. When we lift the God of name high, He comes down. Praise the name of the Lord. Riria twagosha Ngai nigucenjania tucenjanagia tumunengera gogocio kiambata na guoriri wake ugaikoroka ugokonga twikira maundu andu makorania kana niwe. Are you getting what I'm saying? That when we praise the Lord, He changes our situation. He changes our atmosphere. He changes our looks. He changes our, atote dageria ginya family shito ginya andu makoranagia eguku no kuangania. Because you have known the secret. The secret is lifting Jesus high. Praise the name of the Lord. When you lift Jesus high, He comes down and He does it for us. Praise the name of the Lord. Point number 2. Praise acknowledges the plan of God towards us. Praise acknowledges the plans of God towards us. You can get that from Jeremiah 29 and verses 11. Hiyo unaweza soma ukienda nyumbani. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Praise the name of the Lord. When we praise the Lord, He gives us hope. Bwana Yesu asifiwe. Liria twagosha Ngai ni atuongagirira hinya na wa guthie na mbere. Liria twagosha Ngai ni atwikiraga hinya na tukahota gukinyukia ikinya rimwe mbere from where we are. Praise the name of the Lord. And He reminds us and He tells us that the thoughts that God has for us, they are thoughts of good and not of evil. I don't know magweciria oru mundu witu no Ngai agweciragia wega. I don't know mabanga gugwika oru no Ngai eciragia gugwika wega. Riria wamenya kugoca Ngai mibango yake miega niri hinga thiini wa muturire waku. Bwana asifiwe. Hauhitaji vituko na sarakazi. Praise the name of the Lord. Ndwabatara guthie kuhoerwo na guku ukiendagirio ihato ukiendagirio mai ukanywe hwaini ati kihato kahate ngoma wapi. You only need to praise the Lord and He'll fix you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Turabatara tu kugoca Ngai atushughulikire. Bwana Yesu asifiwe. And my very last point as I conclude my sermon. Praise releases power. You can get that from Psalms 22 and verses 3. Praise releases power. There is power in praises. There is power that comes down when we praise. Hemo inua iniri araina atiriri. Kigoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio kigoco nĩ irio cia Ngai. Ene irio. Praise the name of the Lord. When we praise, there is power that comes through praising. But you are holy, enthroned in the praises of Israel. Ate Ngai nĩ mwĩhokeku na ikaraga ũgooci-inĩ wa Isiraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Ngai aikaraga ũgooci-inĩ wa andũ ake. There is breakthrough and deliverance that comes when we praise the Lord. Praise the name of the Lord. Kũrĩ na gũkũũrwo, kũrĩ na kũrathimwo, kũrĩ na kũririkanwo gũũkaga rĩrĩa twagoca Ngai na manaroho. Bwana Yesu asifiwe. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ agocaga Ngai. Ta mũũrie tu, mũũrie na ndũkamwĩtigĩre. Elda nĩ anjĩtĩkĩririe tũkĩaranĩrie tondũ nĩ kwaria tũraria. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ agocaga Ngai. Nĩ kũrĩ andũ nyonaga rĩrĩa kũragocwo mahũraga hĩ ũguo. Sasa hiyo watu wa praise wameimba hapa, wameimba. There is a deliverance that will never come until you praise the Lord in truth and in spirit. Praise the name of the Lord. Atiriri andũ aitũ, mũtuaga Daudi akĩrwo inire nguo ikĩhoka ahũra rũhĩ ũguo ikĩgwa. Cikĩgwa haha arĩ ciagũire arĩ hau. Rĩu ikĩgwa arĩ hau. Praise the name of the Lord. There is power in praising the Lord. It is until you praise the Lord that there is deliverance that will come. Rĩrĩa wang'oca Ngai na manaroho nĩ harĩ ũkũũri ũkaga, nĩ harĩ maũndũ mahanĩkaga, nĩ harĩ mĩnyororo ĩtuangagwo, nĩ harĩ maũndũ Ngai ekaga internally, nĩ tondũ nĩ wamwambararia, nĩ tondũ nĩ wamũgoca, nĩ tondũ nĩ aigua wega. Praise the name of the Lord. We ũngĩgocwo ũiguaga atĩa? Angĩkorwo mũndũ wa thĩ aragocwo ageka maũndũ rĩ, Ngai ũrĩa watũmbire, Ngai ũrĩa ũtũhete mĩhũmũ rĩ, tũngĩmũgoca angĩigua atĩa? What is he able of doing to us? Praise the name of the Lord. My dear brothers and sisters, it's my prayer that this year, no discouragement that is going to bring us down in the name of Jesus. Even if it will be brought by your close friends, I declare to you, and I say to you, it will not bring you down. You will become out as a winner in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And it is my prayer that may the Lord hide you this year, that the enemy will not see you in the name of Jesus. And no discouragement that is going to fight you this year. Gotire mo abono mwe ĩrĩa yũkaga gũkũheherera ya gũtũme ũkue ngoro ũgũthikĩrĩria kana Mwathani agũtũme kinye matũ-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumio. And let's learn to praise the Lord, so that as we praise him, his glory will come down. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And it is in the name of Jesus Christ I pray that may the Lord remember you, and may the Lord hide you, that the enemy will not see you. Let's stand in our feet in Jesus' name. Just open your mouth and thank God. Fungua tu mdomo wako, waambie Bwana ni asante. Fungua mdomo wako, waambie Bwana, there is no discouragement that is going to fight me, oh God. I pray that you may help me to praise you, that you may help me to worship you, that you may help me to do according to your will, that you may help me to go and to move in your ways, oh God, that even if I'm discouraged, oh God, you give me the power to overcome. You give me the power to take a step ahead. You give me the power to win in the name of Jesus. We lift your holy name up, Jesus. Tunakutukuza Bwana, tunakupa sifa kwa ajili ya wema wako. Ni wega Ngai ni wagereire. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Twate yare tware yakuna tukaria bararia. Oh. Dauga fa ni wega. Dauga fa ni wega. Waduire mogodairi otuko na mudenya. Dauga fa ni wega. Dauga fa ni wega. Waduire mogodairi otuko
baba niwega waduiremo Jehova otukona modenya doiga baba niwega doiga baba niwega waduiremo godaini Abaria moko makwire Ngai ni wega. Abia Bwana ni asante. Wadwire Mungu daidi. Otupona modenya. Tuiga fa newe. Tuiga fa newe. Wadwire Mungu daidi. In the mood of worship and prayer, we want to thank you, Jehovah God, for your love, for your kindness. Thank you for your ministration, oh God. Hide us, dear Father. Remember us, dear Lord. Be together with us, dear Father, in the name of Jesus. As we're in the mood of worship and prayer, ndigenda kuria kana gatagati-ini gaitu kwi mundu ungienda kuneana muture wake kuri Ngai. Riria waneana muture waku kuri Ngai, ni agiaga na ihinda ria gwika wega, ona ria gukuririkana, ona ria gukuhitha. If there is somebody in between us, among us, that feels you want to give your life to Jesus, this is the very best time. This is the very best time to surrender your life to Jesus. To surrender your life to Jesus, that you can walk with Him. That you can walk with Him. He is very faithful, He is loving, He is caring. His love and grace will help you, will carry you through this journey. In the name of Jesus. Kaka, kama kuna mtu kama yule angependa kuokoka, inua mkono wako na tuomba pamoja katika jina la Yesu. We thank you, Jesus. We give you praise, dear Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord. We adore you. In the same mood of worship, kama uko pale na uko na hitaji, ni waiguite miario miingi ni uragitwo ngoro, no kaigua tutangihota guthie na mbere. Just lift up your hand, we pray together. Oya guoko kuu kuri Ngai, and we commit it to God in the name of Jesus. Thank you, Lord, for those hearts that have been lifted. Thank you, Father, for those hearts that has been lifted unto you, oh God. They are not lifted to me, dear Father. I'm not able of doing anything, dear Lord. You are the one. You are the one who does it for us, dear Father. Oh God, we thank you. Kama umeinua mkono, ambia Bwana ni asanti. Ambia kuambia Bwana ni asanti. Mwambie chenye ambacho kimenenwa hakita kuzuia kwenda mbele, hakita kushika mateka, hakita kufanya usimame. Utaendelea mbele. Mungu atakutengenezea njia. He is going to make rivers. He is going to make wells in the wilderness in the name of Jesus. We want to thank you, dear Father. We want to adore you, dear Lord, in the name of Jesus. Niwega mwathani tondu wa moko maya moetwo kuriwe. Mwathani we niwe uwe ngoro cia andu aya. Jehova Ngai maririkane no meke wega. Mwathani ni umoe wega. Aria maraigua ruo mĩĩrĩ-inĩ yao mahonie. Aria marahetũkĩra maũndũ maritũ maririkane. Aria ngoro ciao cinamĩte Mwathani ciaraũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aria mena mabata mwanya mwanya mahingĩrie Jehova Ngai. Kũrĩ andũ meha Mwathani mena ciana irekire igeranio, na Mwathani nĩ moragĩtwo ngoro makaigua ta matahota gũthiĩ na mbere. Dear Lord, I pray that you may revive these souls, oh God. My God, I pray that you may remember them, oh Father. My God, I pray that you may bring down your power and your anointing, that my God, they may see you, that my God, they may concentrate on you, that my God, they may know that you are more powerful, that you are strong, oh God, that you can do abundantly than what we think, that what we know, oh God, in the name of Jesus. Amukira ngumono gocirina gitio Mwathani. We niwe uwi ngoro citu. We niwe utui wega Jehova Ngai. Turirikane no twike wega. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Somebody appreciate the Lord in the house in the name of Jesus.
Hallelujah. You may have your seats. God bless you and do you good. Mwathani agocwo naye mũtĩigua kiugo mũhunjia witũ Ngai wa mwara kũrathima na aratũra kuongereire harĩ marĩa mothe atwĩra nĩ atwĩra tũtigetĩkĩre gũkua ngoro no ngĩrwo mahana atĩa wĩna Ngai no ũgũtoria. Mwathani arokũrathima na arotũra kuongereire. Rĩu kahinda gaka nĩ iheo, tũkũrehe iheo citũ. Hallelujah. Praise God. Mwathani agocwo. Msiboeke. Hata kama masaa ya lunch imefika, we are going to be very fast. Tithes, wale tumelipa tithe na M-Pesa mko nazo pale, tukuje vile twazoea kufanya. Ukai, andũ amwe na tithe ulia tuwekaga tuweke. Karibuni hapa, tunakuja hapa. 1 tuna tithe ama tulimaliza Sunday hiyo ingine. We do it every time. Haya, kule marehete memusie, tunaomba, tunapiga magoti, ndio tuchukue offering next. Haya, deacons kujeni. Deacons, come forward. Take the baskets. Tupewe wimbo so that we bring the offering. Uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke tuenda nasi, tutavua
twakinya mwisho wa service itu ya muthenya wa umuthi ngacokeria Ngai ngatho ni kwanjanĩrĩria na ithuĩ na kũrĩkanĩrĩria na ithuĩ na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria kwanyu na mũgĩcokereria ndamwendithĩria wiki njega ya irathimo. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Faith mwĩyaki wa theũri. Mwathimo. Praise and worship. Hallelujah. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku yũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya tatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kũna ũhotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera